umukaniriega. Yes. Ni thatari thutha wa ukirutaniria na kuhurana na muturire ri. Yes. Sometimes it's good, man. Ukahorera ukahumuka. Ona muthungu negitie atiriri. A change is as good as rest. As a rest, I'm telling you. Oh yeah, setigano ati rege na rege bururi hara tukinyanitie naguo hakuhumukira ni haraga. Tondu wathi uikarathi kana wathi uikarathi ukaigua mundu akakuria wewe niki ureka hau ukaigua riu anjuria ki ni ugoma na ndo tugukinyio riu by the way. Yes. Na hata muona ri ando na ikarite ri ugo ikarite ri ayo cio ni mundu etereire ndungihumuka wega by the way. Asa no ningi tugakiuga mothe ni ma mwathani. Asante sana ni mitambo-ini ya kamemeka kamwige ningetwo Mansaimo nina ningetwo kata tukihumuka. Oh yes, na muthenya wa ira ri ndaririkana handira kurite ndiri guthomera maandiko makonainie na ri no uria Ngai augite. Yes. Gwakinya ni uria mundurume agirirwo gwitigira mutumia ndo turaria ndirakuranga kwira makaga muno ugekora ati wikite shopping nene kwao gukira gwaku. Yes. Ati mundu hikitie asa andu bangite ni ukamuhikia by the way na ndu bangite ati ona mwina maisha nake asa kire nyu mureka ri ni ku have a good time. Yes. Yes, ku have just good time. But it's expensive. Costing you a lot, man. Yes. Ungithie na thimu-ini yaku thie kuria gwa kiria ri kwa kira tumitaga ki emuleja emuleja muno ria riri ria kuria kwa ngugu ngwa ni oro riu rigetha nguthomere ugue riu haha nigetha riri wone what we are really talking about. Yes. Turari horo wa riri wa nitugaga atiriri Bible Bible rasati verses about Bible verses warning about vikiriria muthuri warning men kana ni jethage ha about women anyita haya ati Bible verses. Yes. Warning men. Where lady? Where Bible verses warning men. No anyita. About women. Yes. Where ujire cia kuigo kasigana. Cia kuigo kasigana. Bible verses warning men. About women. About women. Yes. Cia bere dona 25. 25. Where there ko Bible? Bible verses warning men about women. Haro kasigana. Cia bere shoka 25 warning Bible verses about evil women and bad wives. Igora. About evil? About evil women and bad wives. Read about evil men. About evil men. At evil men. Tavigereria. Nida search really. Bible verses warning men about women. When I go to search really. Bible verses warning women about men. Oh, about women. About men. Goja. Men. Yagiri tunikana guthekera karona kuria uyu kwa operate kwa WhatsApp na M-Pesa. Ugugire barathi. Niciaumira. Reke riu. Tugukira niguo tukwenda guthie na ihenya. Warning. Nduri we no wande riri. Gutwaro haria ho. Bible verses warning women about men. Yes, about men. Ujire ukorwo na verses cigana ego verses cigana ciauma riri habere ndu kuonete 25 Bible verses oneno engiri tora mawe undiria gora muikaranagia na nyina wa ngari amenyerire nekumenyerire gukorwo akingiririria gukorwo akumenyerete ungizanjiriri Bible verses warning women about men tarora wone kiria gigukurehera to nikio ndasacha
Ũngĩikũrũka harĩa kĩandari ũngĩcachire no kamwe tu ona ti by the way ti warning gakorwo ge kamwe tu kana Proverbs 7 aha gati mothi wa mbere 2:12 ikaigaga I do not permit women to teach or ndũgĩathaga icio 25 no akĩrĩo kamwe tu no isi cia kwani men about women 25 Ngai akionete muno makeria tondu ona he moyugaga atire proverb 5:6 yes for she cares nothing about the path to life she staggers down a crooked trail and doesn't realize it. So my son, listen to me, never stray from what I'm about to say. Stay away from her. Do not go near the door of her house. Taro moigiraga kuu tari kiria na ndorego wega mutonyaga kuu tari hoteli kogukuma nginya na nduma na ndorero ndugangwiriria nginya murango wa mundu tari waku mundu taramenya tondu tari ure turarigie horo wa mundu wina andu makiria ma 50 na ni atumia atheri wanyita agukuhe mucere ũngĩiga ikũrũka ningĩ rĩ nĩ ũgũkora ningĩ nĩ heragwo atĩrĩrĩ. Now then my son, listen to me, pay attention to what I say. Do not let your heart turn to her ways or stray into her paths. Many are the victims she has brought down, her slain are a mighty throng. Many are the victims she has brought down. Eni ya mucere ndoyaga ngwire ndũgeciona nĩ kwenda mathenda gũgwĩkĩrĩra nĩ Ngai ũkũmenyagĩrĩra twaga kũgitĩra nĩ Ngai ũkũgitagĩra tondũ kũrĩa mekanagĩra no ndwĩkanagia wĩkĩrĩa gũkomona ĩyo kũu kwĩ mĩcere ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ndakinya gwakwa mũciĩ rĩ ona ikara thĩ oro ũguo rĩ kũratonya mũirĩtu ndaigua geithia nyina wa Cirũ arĩkia kũmũgeithia rĩ niĩ ngĩcoka kwĩigua rĩ niĩ ndĩrekorire itarĩ na ATM na thimũ yakwa na nĩ ararutĩte mbeca kuma account-inĩ yaku ũrĩ waigua rũgano aca sorry cio iguagĩra kũ kĩrabu atĩ mũhiki arokire araikara ararĩ metha-inĩ ĩrĩa niĩ ndĩramwĩra guoko ndĩramũgeithia nake arangeithia aracoka ndĩrauga enderio aroria kana no ajoini metha yakwa kumagia ndĩraririkana akekundia energy drink na rĩrĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ngwĩraga kũrĩa kĩrĩa rĩ tauni mucere wokoro uguo ri tauni mucere wokoro uguo ri athuri acio reke ngwire ura monire maundu matari mona na hingo ni aria magikangitie miaka hingo ti mwana ciagikagirwo mucere hingo yo ti mwana ciakagirwo ona riu ni hinya muno igua ati mwana ki urekereirwo mucere ni hinya by the way it's very hard by the way wikagirwo mundu wina kanyamu gake niwe wikagirirwo ndera gukororera riri hau haraiga atiriri na ndugathie murango-ini wake augaga atiriri yugaga atiriri haya irauga atiriri ati riu ri ciana ciakwa tathikiriria ure ndirauga tegai matu muigwe ciugo ciakwa one muthuri urera ciana ciake ihe ciake mutikanetĩkĩre kuhendererio ni mutumia wa muthemba ta ucio ona kana mumuthingate wanyita amuri ana roda aige avata aria anoraga ri matingitarika anyita ati areka atia anoraga na aria aneka atia anaruda aige abata eni na meciaga thuka muthuri uku ni kwendera ndagukuonia atiriri the Bible is very categorical arume ti oru aca tondu ko ni oru ngiandikite maundu maingi muno mao no ni hari category ya andu makoragwo thino by the way mangitua guthuka ona ti oru no mangitua guthuka ni mathuka oru ororereria arume na magoka mena kindu hasira iguru muno na no makugere ngero na nikio raigua kiaria uhoro wa evil women because they are there mundu gugikira mucere is very evil by the way no anyita kuraga arakuraga ucio ona ni muru gukira muici tondu riu ri njugaga ni muru gukira muici tondu muici ri muici basically ndari horo wa kuhenereria aca muici ri akwira nengera ki kiria ndirenda unengere waleti unengere thimu unengere bia unengere pini cia kana kiria kingi kana transfer mbeca no anyita no uyu akuigana na mwihoko muthia ri mweri no uritugana muico na ugakihotha ugakinengera na kiria kanyamu karia winako ukaruta nginya ga ciana nigetha ukenie ngathe riku ino ukenie ngathe no muico ri wakorwo tari kinya na thogithi ugakorwo tari kinya na thogithi uhite ni riua
Oite nĩ riũa. Ũkomete ngari nĩ hingũrĩtwo gĩcicio nuthu. Hingũrĩtwo gĩcicio nuthu. The Bible had seen this. Gwĩraga gũtirĩ ũndũ mũgeni thĩinĩ wa thĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũtarĩrĩrie ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Nothing is new before the eyes of the Lord. Wanyita? Gũtirĩ na gũtirĩ ũndũ atarĩtie ũhoro waguo. Andũ aya harĩ ũrerwo ũmetheme, ũkerwo atĩrĩrĩ ikara kũraihu nao, no ũkerwo atĩrĩrĩ ona mana roda aingĩ, na to ũguo rĩ ona kũraga rĩ nĩ moragaga. So be very careful. Be very careful. Mũndũ ũtoĩ wa mũthengerera atĩa, ũrerwo atĩrĩrĩ ona kokwa hoteka rĩ ndũkamũthingate. Kumuthingata is to pursue. Do not pursue. No, ngikora mundu by the way sikiona kuva halisikii dawa. Akimuzingata. Ona ndia kwiraga atiriri. Ogethie ko mali kama taboti we ni kugwita we. Omwiraga kahoro kamwira atiriri. Ngani na muingĩ ũcio rĩ. Muingĩ ũcio mwĩmenyerere mũno. Aka ũcio twathomaga nake. Ndi mũi mũno. Ndi mũi mũno by the way. Ana wa gwitũ gĩcagi twathomaga nake. Yes. Twathomaga nake ũcio. Acoka thutha wa ciumia igĩrĩ kana thikũ inya rĩ akora kĩama itũ nĩ kaba ingĩiguĩte ũrĩa wanjĩrĩte akoria atĩrĩrĩ gũkũ nĩ mũkorwo na CCTV ndenda kuona ũthiũ wake tu tondũ na ndingĩmũririkana ũrĩa ahana ndĩmũririkana ũrĩa ahana ndenda kuona cura auka na thigari kũrĩ gwĩkanagĩrĩrwo mũcere so ũrerwo wega do not even pursue. Kĩo nĩkĩo gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Werwo do not even pursue. Ndũkamũthingate tondũ rĩ ana roda ingĩ na to ũguo na kũrũnda to kũgwa by the way. Kũrũnda by the way nĩ nginya mahũthĩra marĩa ũkoragwo ũhũthĩkĩte kana marĩa ũhũthagĩra na mũndũ to ũcio for vain or in vain. Wanyita ũgekora atĩ mũndũ ũcio nĩ wamũgũrĩire biriji, mũndũ ũcio wamũgũrĩire thimũ njerũ, ũkĩmũgũrĩra kĩndũ gĩtagwo iratũ njerũ, ena gakuo kerũ ekĩraga, nĩ wagũrĩire nginya TV ũkĩiga gwake, ũkĩmũgũrĩra gĩtĩ. Macio nĩ marũnda. No ngĩthiĩ nyũmba ĩyo by the way angĩtuĩka atĩ nĩ gũthama arathama, arĩa othe maneka kaũndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo mangĩũka ũngĩcira nĩ mũcemanio wa nomination. Ũrigwo kaĩ we arĩ kĩ wakĩgũrĩte. Ũngĩcira nĩ mũcemanio wa nomination ũrekwo kũu. Kaĩ wekĩte atĩa? I'm telling you. Sawa nĩ mĩtambo-inĩ ya